Thiko ya kere akiwa muingi icigo-ini iria anyitagwo mbaru na gicunji kinene, munini wa president William Ruto atwikanitie kaunti ya Nandi na West Pokot mayari mahinda ma muthia ma kampeni cia githurano kinene. Na arĩa mathaa manini matigaire honani yao president manyita itemi ndereti-ini ya kĩbũrũri. Ruto nĩonanirie kwaga kũiganĩra thutha wa mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga kuga ndakanyita itemi ndereti-ini ĩno. I want to encourage my competitor Mr. Kitendawili, tafadhali wewe kuja kwa debate. Mimi nakungojea kwa debate kwa sababu Wakenya wanataka kujua hii tibi mnatialala ni kitu gani. Ruto augite gaka noko kanya karia mari nako ga gutariria muingi mamwe ma maundu maria magakinyiriria wona mathurwo gutongoria bururi. Our competitors have no plan, they have no agenda, they have no ideas on how to take Kenya forward. Vile mimi ninaona hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka. Muthenya wa ira mwaria wa kanja ngwataniro ya Azimio Profesa Makau kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ni araheanire mendekithia ma maria mabatie kuheo muhari wa mbere ndereti-ini ino. Odinga akienda ungumania wigiriki wa atongoria ũramati-inĩ wa indo cia muingi na mwathanire uratagikira mathina maria magomeire akenya iheo muhari wa mbere, mendekithia maria mbutu ya Ruto yang'athirie. Kama wameshindwa na maneno ya uchaguzi, tunawaambia sio hata lazima wakuje kwa debe. Vile wamejiondoa kwa debate wanaweza ondoka. Magitetera ikinya riri mbutu ya Ruto yugite ndiaiganire na uria mutaratara wa ndereti ya nini yao yatabanirio, na riu makendekithia mamenyithio ndagika iria o mwaria kaheo, na oho mendekithia maraire matianirio amukuringana nao maundu ni maingi marang'ethera a Kenya ihinda-ini riri. Gukiri oguo ndereti ya ngucanio gatagati ka IBC na DCI no ciaretio kampeni-ini ici, mbutu ino ikiuga gutiri undu ukumaguoyohia. Mumekataa kupangwa? Ati West Pokot mnasemaje? Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.